Ndahũrĩire andũ ao thimũ. Ukiri mwega mwiroreri wa Kururia TV ngakunyita gani muthenya wa umuthi nie njitagwo Jojo wa Kamau na nguririkanie gwiraga ni kuka chonjo kama jonjo na makiria mothe ni gucokia ngatho ni inyui inyuothe mutunyitiriire go subscribe thini wa channel ino itu na nguririkanie oringi ko wina rugano hau na wende gukorwo gicia na ithui na bashito cia thimu ni cicikire haha iguru no waranirie na ithui urutumire ndumiriri nguhi ona kana utuhurire na muthenya wa umuthi nina rugono hihi rwa gutara we rwa gukumiriria na makiria mothe kumenya ati kuri andu maragerera moritu manene gukira maria we uragerera uri hau mucii ngai kuhoya etikire guikara hau tuthikiririe rugano ruru nawe no mbere ndaya nginyita ugeni mugeni witu agitugeithie na agitwire uria agituhaririirie muthenya wa umuthi. Karibu sana. Thank you muno Kururia TV. Eroreri aria muratwirorera ndamugeithia. Na njitagwo Felista Wambui kuma mwena wa Thika witeithia handu etagwo Maraba. Na nini mugeni wanyu wa umuthi. Thank you muno na ndakena ni gugiuka na ni ukundaririe na wakinjira rugono rwaku ni rwa muthuri waku family area ukiri thaici oro wa ciana ciaku na kihiko giaku no mbere ndano nyende tutaririe hari ukwenda twambiririe ugitutwara ikinya gwa ikinya. No tukiambiririe na muthuri njokerere hari nie na ndiwe kana ne nguhana ta ndiratukania hanini twaririe uri ugubangite. Okay. Riu nie ndina muthuri wakwa etagwo Joseph Mutinda kuma mwena wa Machakos no marereirwo Kiambu kuma nini wao koguo na Machakos matiui na nie nyumite mwena wa Murang'a kundu gwetagwo Maragwa Ngenda ngakihikio ni Joseph Mutinda ucio wa Ikamba-ini. No makirereirwo Kiambu na hihi gukionana gwitu ringi andu no makirigwo twonaniire ku kana twonanire atia. Muthuri ucio arutaga wira wa miako na ni gukokite gwakana kuu Murang'a makagira mumbunge wa kuu etagwo Mwangi wa Njuguna. Riu tugigicemanio ro kuu na tugikiendana na thutha wa ihinda inini tukihikania na ni twagiuka kinya Kiambu kuria riu tuikarite miaka 40 kihiko-ini. Turaninire December no mweri 24 na ni tukoretwo tukigerera maundu-ini maingi na maritu tondu nie na ngihikira muthuri wakwa ri arutaga ocie barua na maita maingi ringi ni ciagaga koguo ona tugiuka twokire tugikara ihinda ria mieri 5 atari handu ari no Kiambu no toria mukio ni kuri macamba ma kahua koguo ni twathiaga kahua na tugagitua tukona gia kuria na tugakiriha nyumba iria twaikaraga hindi twarehaga ciringi 30 na nginya ni ciakinyaga handu onacio cikaga twaikara na mieri 3 tutarihite no kuu twaikaraga hari cucu wari kuu wari mwega muno angiarorire ringi one tutire na gia kuria na korwo ringi ni akugethete mbembe ciake nie ni andahagiria na tondu hindi yo ndingionire ona ciringi ya guthie gutheithia mukebe ucio ri koguo twatheithagia tukaria cietheri na hindi yo ndina mwana munini koguo nguthie ringi kwa neighbor akahe irio cia mwana na tugiikara na muturire ucio o ikinya ihinda nyumba yo twaikaraga tondu yari ya ndoro ni yamomokire ruthingo rwa gatagati na mwene nyumba ikaraga mwena uria na ithuĩ twaikara mwena uyu na riria ruthingo ruu rwamomokire ni okirire na agithondeka hanini tukihota gukoma koguo twacokire tugiikara ihinda inini na tugithama nyumba iyo tugithie handu hangi tugiikara nyumba ya mbao twariaga ciringi 40 na riu hau niho ndereire ciana ciakwa ciothe na tuimire hau ndina ciana 4 ni mundu mukomboria igaikaraga wagithamaga ni undu wa itumi citiganite koguo riu ndina ciana 4 ni ndacokire ngithama hau tugithie
handũ hangĩ harĩa twarĩhaga nyũmba 250 na tũgakĩgerera moritũ-inĩ maingĩ tondũ maita maingĩ ndakoragwo wĩra. Nĩndagĩkwĩra twarutaga maita maingĩ wĩra wa gũtua kahũa, na rĩrĩa Hesaba yarĩ hau hakuhĩ na ithuĩ nĩ kwandĩkanagwo wĩra waingĩha. Koguo wĩra waingĩha niĩ nĩndathiaga kũu, kana ona tũgetĩrwo nĩ arĩa magĩtũĩ, magagĩtwĩra rũciũ nĩ gũkandĩkanwo, tũgagĩthiĩ tũkandĩkwo. Koguo ciana ciakwa igĩrĩ, kĩmwana gĩa kerĩ kĩrĩa gĩa kuma he mũirĩtu ũrĩa mũkũrũ na gĩa gatatũ, acio ndĩmarereire kahũa-inĩ. Na hĩndĩ ĩyo rĩngĩ twandĩkwo nĩ kũrĩmĩra kahũa, na rĩrĩa kahũa ge kaingĩ gũgĩtua, rĩu wĩra wanyiha twabutagwo andũ a Cashew, gũgatigwo andũ a Mweri. Tũgaikara ningĩ ihinda o ũguo nĩguo rĩu twagĩtũrĩte. Na hĩndĩ ĩrĩa rĩngĩ ndakĩigua ndikwandĩkwo rĩngĩ ngakĩruga mandathi, ngarinda ũcũrũ ngaruga, ngatwaraga kũu kahũa-inĩ. Koguo ũguo nĩguo twakoretwo tũgĩtwarithia mũtũrĩre witũ. Nĩ hakinyire handũ 2000 ngĩgĩa kairĩtu karĩa rĩu keho kanini ka mũico. Na ndakagĩire ona mathĩna. Niĩ ndĩna ciana 5 na nĩndagĩkarerire o wega. Mũnyaka ũrĩa warĩ ho rĩ, mũirĩtu ũrĩa mũkũrũ rĩ, nĩakoretwo na wĩra handũ wa saruni. Agĩkiuga nĩekũmuoya amũrere, aramũrera ndĩrĩ onake na amũthomithie nginya harĩa akahota kũmũkinyia. Nĩakĩmuoire na akĩanjia kũmũthomithia, na ithuĩ tũgĩkĩrutaga cibarũa. No 2002 rĩ, nĩndathire ngĩandĩkwo handũ kambuni-inĩ ya mahũa ndĩ ta graders. Na kũu nĩkuo rĩu ndarutire mĩaka 10 nginya 2011 nĩguo ndoimire kũu kambuni yathira na ngĩgĩcoka mũciĩ. Ndacoka mũciĩ nĩndonire handũ ingĩiga gathoko, na hau nĩho ndaigire gathoko na ngĩanjia kwendagia iria, rĩu ngakĩendia ndukanĩtie ũguo. Iria hĩndĩ ĩrĩa rĩagĩire andũ aingĩ rĩ, ngĩremwo tondũ rĩtiagĩthiaga. Rĩu ngĩthiĩ na mbere na wĩra wa thoko na ngakĩrugaga gatheri ngendanĩria hamwe. O ta kawaida 2015 rĩ, mũthuri wakwa agĩthiĩ wĩra rĩ, na akoretwo na wĩra thutha wa gũtũra ihinda inene mũno nyũmba. Agĩtĩrwo wĩra handũ na kũu Ting'ang'a tondũ twaikaraga Kiambu hĩndĩ ĩyo. Athire mũthenya wa mbere kwĩ Monday mweri 1, Tuesday, Wednesday ya mweri 3 rĩ, nĩguo acemanirie na mũtino o hau bara rũcinĩ agĩthiĩ. Warĩ mũtino wa nduthi na agĩkĩringwo kũgũrũ kwa ũmotho. O kũndũ kwaringĩtwo mũno tondũ niĩ ũrĩa wokire kũnjĩta rĩ, anjĩrire ũka tũtware mũthuri thibitarĩ nĩona mũtino. Niĩ no kuma ndoimire, no ngiuma ndakorire nĩoywo nĩ arĩa moima hau bara na atwarwo thibitarĩ Kiambu. Na ngĩgĩkora nĩatangĩrwo nĩ mandagĩtarĩ na ngĩkĩrwo nĩ ndagĩtarĩ nĩwe twetereire ũrĩhe ambulance tũthiĩ Kenyatta. Na ũguo noguo ndagĩkire. Ngĩrĩha ambulance tũgĩthiĩ Kenyatta. Twathiĩ Kenyatta kũu nĩakomire ihinda rĩa wiki 3. Na ihinda rĩu rĩa wiki 3 rĩ, he cuma ekirirwo. Na cuma ĩyo rĩrĩa twerirwo tũgũre rĩ, ithuĩ tũtiarĩ na mbeca tondũ nĩwaigua harĩa aratũrĩte mũciĩ na haha oka kuona wĩra aruta thikũ 2 ya gatatũ nĩguo na mũtino. Ũguo tũtiarĩ na mbeca na wĩra wakwa nĩwakoretwo naguo wacoka thĩ. Rĩu ithuĩ twabangire harambĩ ya naihenya arĩ o kũu thibitarĩ nĩgetha tũkĩone mbeca cia kũgũra cuma ĩrĩkũ. Ĩyo. Na tũrĩ o mĩbango-inĩ ya harambĩ rĩ, niĩ ngĩthiĩ ngĩaria na mũndũ twaikaraga nake mburoti. Ngĩkĩmwĩra he cuma ĩrabatarana na cuma ĩyo ĩrabatara 35,000 kũringana na ũrĩa twerĩtwo nĩ arĩa makĩendagia. Agĩkĩnjĩra korwo nĩ ũguo rĩ, nĩngũgũkombera mbeca icio. Ngĩkĩmwĩra no wega wona tweka harambĩ nĩngeka atĩa, ngagũcokeria. Nĩakĩheire 35,000 na ngĩthiĩ Kenyatta. Mũnyaka ũrĩa rĩu twacokire tũkĩgĩa nĩ atĩ harĩ mũndũ wakomete hau
Agĩkĩnjĩra rĩu rĩ, haha ndĩna cuma ta icio mũrabatara na ndĩrerĩtwo ngũre, no ndagĩtarĩ nĩ aracokire aranjĩra hatirĩ bata wa gwĩkĩrwo tondũ kũgũrũ gwakwa nĩ kũrathiĩ wega. Koguo handũ ha gũtinda mũkĩgũra icio rĩ, ĩno yakwa no ndĩmwenderie 30 na ndĩmũne nginya rĩthiti yacio. Koguo rĩngĩ mũtikone tarĩ kũmũrũgĩrĩra. Ngĩkĩmwĩra no wega akorwo wĩnacio. Akĩnjĩra oya ũthiĩ ũtwarĩre ndagĩtarĩ, akwĩra nĩ njega rĩ, nĩ wega. Niĩ rĩu ndoire cuma ngĩthiĩ he ndagĩtarĩ agĩkĩnjĩra nĩ njega. Rĩu no gũthiĩ ndagĩthire ngĩaria na mũndũ ũcio ngĩkĩmwĩra rũciũ kana oke rĩ, weterere nĩngeka atĩa, ngakũrehere mbeca icio. Ndakĩregire. Ithuĩ rĩu tũgĩgĩtigĩrĩra cuma nĩ cioneka. Koguo rĩu ndacoka na mũciĩ ũyũ ane mbeca nĩ ndarokire rũcinĩ na ngĩtwarĩra mũndũ ũcio mbeca ciake. 5,000 ciatigarire rĩ, ciarĩ rĩu cia tigiti wakwa wa gũthiaga o mũthenya na rĩngĩ kĩrĩa ndĩrakĩmũtwarĩra. Anina wiki 3 rĩ, akĩheo rũtha. Na nĩ wona harĩa Harambee tũtirĩ tũramĩka, no tũramĩharĩrĩria. Rĩu mũthenya ũrĩa twamĩbangĩire rĩ, mũthuri wakwa akĩkorwo nĩ aheo rũtha. Kũndũ kũrĩkũ? Kũrĩa. Na rĩrĩa ndakĩrirwo thiĩ ngatarithie mbiru, ndathiĩ ndatarithia yokire ngiri 38. Ngĩcoka harĩ o mũndũ ũrĩa ngĩkĩmwĩra rĩu mũthee tondũ nĩ aheo rũtha rĩ, na mbeca hatirĩ rĩ, ũgũcoka oho ũngombere ingĩ. Ndaregire nĩ angombeire icio 38 na ngĩthiĩ ngĩrĩha na tũkĩinũka. Rĩu thutha wa kũinũka rĩ, wiki ĩyo yarũmĩrĩire nĩyo twekire Harambee na tũkĩona 100,000. Koguo nĩ ndahotire gũcokia iria cia mũndũ ũrĩa ndakombete na ngĩrĩha nyũmba ta mĩeri 2 na icio ingĩ ngĩtigwo na tigiti wa gũthiaga. Na rĩu nĩ wakĩona warĩkia kuma mũndũ nĩ aheagwo kiriniki cia gũthiaga o mweri o mweri. Na nĩ twerĩtwo nĩ ũndũ wa kĩronda kĩarĩ kũgũrũ, twethe handũ arĩthambagĩrio. Nĩgetha o ũrĩa tũrathiĩ akonwo nĩ marĩonaga ũrĩa kũgũrũ kũrathiĩ. Nĩ twagĩthire ihinda rĩa mĩeri 6 harĩa rĩu arathambĩrio o tũgĩthiaga kiriniki Kenyatta. Na kũgũrũ gũgĩtuĩka nĩ kwahona. Ndagĩtarĩ rĩrĩa kũgũrũ kwahonire rĩ, he ihĩndĩ rĩatigirwo nja rĩtahumbĩrirwo nĩ nyama. Agĩgĩtwĩra rĩu tondũ kũgũrũ nĩ kwahona kĩronda, oro rĩu mũthiĩ muge mũcoke wondi nĩgetha kũgũrũ kũu gũthondekwo na ihenya ũrĩa kwahoteka. Ithuĩ nĩ twagĩthire wondi. Twathiĩ wondi tũkĩrwo rĩu rĩ, gũtirĩ na itanda, no nĩ mũrĩũkaga kũrora. Rĩu twaheagwo ndĩti ya gũthiĩ o mweri o mweri o mweri. Na hĩndĩ ĩyo rĩu ũmenye nĩ twakinya rĩu 2016. Na twathire ihinda rĩa mĩeri ĩngĩ ta 9 kũrora gĩtanda. Tũkerwo thiĩ mũgoka hĩndĩ ĩna, tũgathiĩ tũkerwo gũtirĩ kũroneka. Rĩa mũico biũ rĩ, matwĩrire rĩu rĩ, tondũ kwĩna andũ aingĩ mũno a 2014 rĩ, rĩu mũkwamba mũrehe namba cia thimũ, andũ a 2015 rĩ, makaheo itanda aya a 2014 marĩka. Niĩ ngĩkĩmera ndagĩtarĩ aroigĩte kũgũrũ gũkũ gũtirabatara gũikario, kũrabatara gũthondekwo na ihenya. Makiuga rĩu na ithuĩ gũkũ tũthiaga na list. Twathondeka andũ a 2014 nĩ tũkahũra thimũ nĩgetha mwĩke atĩa, tũkĩmwĩra itanda nĩ cioneka. Ithuĩ tũtiakĩrĩ na wĩki no kũinũka twakĩinũkire. Na tũgĩthiĩ tũgĩikara mũciĩ tũrigĩtwo nĩ wa gwĩka. O mũndũ ũmwe rĩ, nĩ atuonithanirie na ndagĩtarĩ wa Kikuyu. Na tũgĩgĩthiĩ agĩtwĩra mũthenya ũrĩa tũgũthiĩ. Twathiĩ nĩ athire agĩtũtwara he ndagĩtarĩ mũnene na agĩkĩmwĩra ũrĩa tũhana. Ndagĩtarĩ ũcio nĩ etĩkĩrire gũtuonaga free hatarĩ kĩndũ tũreka atĩa, tũraruta. Na agĩgĩtwĩra hĩndĩ ciothe mwerwo mũke, mũkahũrĩra thimũ ngoka nĩgetha ngamũrutĩra kandi harĩa, mũtekũrĩha, tondũ ndagĩtarĩ ũcio onagwo na 2,000. Nĩgetha ngamũrutĩra kandi, ngamũtwara he ndagĩtarĩ direct. Rĩu ũguo nĩguo twekaga. Na 2016 ĩyo rĩ, mweri wa 7 mweri 23 rĩ, nĩguo onire gĩtanda Kikuyu. Na tũgĩgĩthiĩ agĩkoma. Akĩrutwo cuma iria ekĩrĩtwo Kenyatta,
makiuga mamwĩkĩre ingĩ. Na tondũ ihĩndĩ rĩrĩ rĩarĩ rĩkuũ rĩrĩ rĩa mũthirimo-rĩ, ndagĩtarĩ akiuga rĩrĩ no nginya rĩu athiĩ thieta arengwo rĩngĩ ihĩndĩ rĩu rĩeherio nĩgetha ndĩmũcokie cuma, nĩguo ningĩ kĩronda kĩu kĩahona-rĩ nĩagoka ningĩ athondekwo kũgũrũ kũrĩkũ. Koguo rĩu cuma icio nacio aikarire nacio mĩeri 3 kũgũrũ gũkĩhona. Na hĩndĩ ĩyo yothe ũmenye no tũrathiĩ kiriniki. Koguo rĩu twakinyaga handũ tũkona nĩtũhinyĩrĩrĩkire tũgeka harambĩ. Kũgũrũ nĩgwakĩhonire thutha wa mĩeri 3 na tũgĩcoka kuo. Rĩu nĩtwaingĩra 2017. Ndagĩtarĩ agĩkĩona kũgũrũ nĩkwahona na rĩu no athiĩ thieta amũrute cuma iria ambe amwĩkĩre ningĩ plaster aikare nayo mweri ũmwe. Na ũguo nĩguo ekire. Ningĩ agĩikara nayo mweri ũmwe tũgĩcoka. Ndagĩtarĩ agĩtwĩra rĩu-rĩ, ndĩrabatara cuma ĩho ĩhana raundi ũguo. Na cuma ĩyo wona ekĩrwo-rĩ, nĩmũgoka ndĩmuonie ũrĩa mũrĩkaga, tondũ tũrenda ihĩndĩ rĩrĩ-rĩ, nĩngathiĩ ndinie ihĩndĩ rĩrĩ, ndĩrĩikũrũkie harĩa hatarĩ ihĩndĩ, nĩgetha cuma icio-rĩ nĩrĩ adjust-agwo ĩgaikũrũkia ihĩndĩ rĩrĩkũ, nĩgetha rĩthiĩ rĩnyitane na rĩa kĩanda narĩo rĩrĩ tũrore kana nĩrĩkwanjia gũkũra. Agĩthire thibitarĩ na agĩkoma. Na cuma ĩrĩa yabataraga-rĩ, nĩtwaikarire ihinda tũgĩkona mbeca cia kũgũra, na rĩrĩa cionekire nĩagĩthire na agĩkĩrwo. No nĩũndũ wa kũgũrũ tondũ nĩgwaikarire ihinda inene gũtarĩ gũthondeke-rĩ, kwambĩrĩirie kũbutha mweri ũmwe. Na rĩrĩa twagĩcokire kiriniki ndagĩtarĩ akuona-rĩ, oigire rĩu nĩkwarema no kũrengirwo. Koguo akĩrengwo kũgũrũ kũu 2017 mweri wa 7. Na rĩu kuma hau tũgĩgĩthiĩ na mbere na kiriniki nginya mweri wa 2 harĩa twerĩtwo tũthiĩ tũheo kũgũrũ kũrĩa agĩrĩirwo nĩ gũthiaga naguo. Na tũgĩthiĩ na akĩheo kũgũrũ mweri wa 2, no mweri-inĩ wa 3 o 2018-rĩ, akĩrwara. Akĩanjia gũthugumaga thakame. Na tũkĩanjia gũthiĩ thibitarĩ Kiambu. Rĩu hĩndĩ ĩyo na nĩtwaremwo nĩ gũthiĩ Kikuyu. Na kũgũrũ gũtirĩ kũrahona. Na kũgũrũ gũtirĩ kũrahona. Arwara-rĩ tũgĩthiĩ thibitarĩ. Ithimo iria ciothe ekirwo gũgĩtuĩka gũtirĩ gĩthimo, gũtirĩ mũrimũ ũroneka. Tũrĩ o process-inĩ ĩyo ya thibitarĩ-rĩ, mweri-inĩ wa 5 rĩu akĩnyitwo nĩ stroke na akĩnyitwo nĩ cukari na pressure. Kũrĩ mweri 5 nĩguo twathire agĩkoma Kiambu mweri wa 5 na agĩkĩanjia kũrigitwo. Kuma hau ningĩ tũkĩanjia kũrũmĩrĩra kiriniki ya Kiambu nginya January ya 2019. Na nĩho anjirie gũcokia memory o kahora. No rĩu rĩrĩa mũtũrĩre waritũhire mũno Kiambu-rĩ, tũkĩona rĩu nyũmba cia Kiambu nĩtũraremwo nĩ kũrĩha na tũtirĩ wĩra. Naho twathamĩire Wĩteithie tũgĩthiĩ kũu Maraba. Thutha wa gũikara mĩeri mĩnini-rĩ, niĩ nani ngĩtũngana na mũtino. Nĩho ndagũthirwo kũgũrũ gũkũ o nyumĩte Ciĩbarũa. Kũrĩ mweri wa 10 mweri 6. Kuma hau nakuo nĩkwanjia gũthondekwo. Rĩu haha ũmenye tũtirĩ. Wonire mũtino wa kĩ? Wa ngari, ndaringirwo nĩ ngari. Barabara. No yakĩngorire mũkĩra-inĩ. Rĩu ningĩ nĩkwanjia naniĩ thabarĩ cia gũthondekwo. Ũyũ nĩ mũrwaru e haha, ona kiriniki nĩciaremire gũthiĩ, nĩabataraga ndawa, rĩngĩ mbeca nĩciagire. Rĩu mũtũrĩre ũgĩthiĩ na mbere na kũritũha makĩria ona gũkĩra ũrĩa warĩ mbere. Na ũrĩa rĩu watũroraga-rĩ nĩ mũirĩtu ũyũ mũkũrũ. Na nĩwe wathomithagia kairĩtu gaka kanini. Koguo rĩu nake hakinyire handũ wĩra wake ũkĩhara na ũgĩthira. Akĩũhinga mweri wa 5 2021. Tondũ rĩu nĩwona nĩwe ũrarũgamĩrĩra maũndũ mothe nginya nyũmba, ndawa cia ithe, niĩ naniĩ nĩndarwara. O kinya handũ hakinyaga rĩngĩ tũgagĩteithagio nĩ andũ a wendi mwega. Tondũ rĩu niĩ naniĩ hĩndĩ ĩyo ndona mũtino ndanjirie thibitarĩ, hagĩũka o mũndũ akĩnjĩra tondũ wĩna kandi handũ ha gũthiĩ thibitarĩ haha Thĩka-rĩ, reke ngũtware thibitarĩ njũĩ ũgũtangĩrwo na ihenya na hihi nĩmegũgũthondeka ũrĩa kwagĩrĩire. Akĩndwara St. Peters haha Uthiru. Na kandi akĩnjĩra nĩekũmĩrũgamĩrĩra mĩrĩhĩre mwaka ũmwe
na thirĩ ũrĩa yarĩ naguo wa mĩeri 6 noguo nĩguo ekire. Koguo rĩrĩa ndathire St Peters mweri wa 11 to nĩguo ndagĩtwarirwo 2019, nĩ ndagĩthire na ngĩkĩrwo cuma cia mbere, nĩcio icio ũrona ĩno na ĩno ĩ mwena ũyũ, na ngĩkĩrwo nũmagĩrĩre kiriniki. Koguo rĩu ndathiaga rĩmwe na rĩmwe ngaga gũthiĩ, no nĩ ndakĩgeragia ũrĩa ingĩhota, rĩrĩa ndakĩona ũhoti ngagĩthiĩ. Ĩno ya mwena ũyũ nĩ yarwarire 2020, na rĩrĩa ndagĩcokire makĩnjĩra no ĩrutirwo ndĩkarwarie ĩrĩa ĩ mwena ũrĩa. Koguo ndathire ngĩrutwo kwĩ mweri wa gatano mweri 5 2020, na yakĩrutwo ngĩkĩrwo we ngĩikare hau tondũ ndĩrĩ na thĩna na ti honu ndĩngĩrutwo. Ũguo ndaikarire nayo 2021 yothe. Mweri wa 7 ngĩanjia kũigua nĩ ndĩrathecwo, nĩ ĩratheca ihĩndĩ, ngĩgĩcoka okuo ngĩmera ũrĩa ndĩrakĩigua, magĩkĩnjĩra tondũ nĩ honu, nĩ ĩroneka nĩ honu no ĩrutwo. Ũguo ndarutirwo mweri ũcio wa 7, na rĩrĩa ndarutirwo ngĩkĩrwo rĩu kũgũrũ ti kũru, ngĩonio ũrĩa ndĩrĩkinyaga. Thutha ningĩ wa mĩeri 2 gũkĩanjia kũimba na gũtura. Gũcoka kuo makĩnjĩra ihĩndĩ nĩ rĩreketie na nĩ kũrabatara gũcokio cuma, na rĩu magĩkĩnjĩra ĩrĩa megwĩkĩra ĩgũtũrĩkĩrio na kũrĩa thĩ wa ikinya, meherie joint ĩno rĩu, koguo gũtingĩyuna ũũ, nĩgetha kũhone ũndũ hatarĩ ruo rũrĩkoragwo hau. Niĩ ngĩkĩmera no wega bata nĩ kũgũrũ kũhone, noguo nĩguo gwathire, ngĩkĩrwo kũrĩ mweri wa 10. Ona nderutwo wa 7 ndaikara wa 8 na wa 9, wa 10 ngĩthiĩ rĩngĩ ngĩcokio cuma, na ngĩkĩrwo nũmagĩrĩre kiriniki, no niĩ ndathire o rita rĩmwe ngĩremererwo. Na rĩrĩa ndathire mweri-inĩ wa 2 mweri 15, magĩkĩnjĩra nĩ mekũnduta tondũ nĩ mona ti njũru. Koguo no gũthiĩ ndagĩthire ngĩkoma ningĩ makĩnduta ĩyo. No rĩu kuma hau ningĩ nĩ ndaikarire ihinda inene mũno itarĩ ndĩrakinyithia kũgũrũ thĩ, tondũ ihĩndĩ makĩnjĩrire ndikambe gũkinyithia nginya rĩrĩa makanjĩra. No rĩu nĩwona kuma hĩndĩ ĩyo ningĩ ndiacokire thibitarĩ rĩngĩ, niĩ ngĩgĩikara mũciĩ o kinya mweri wa 7 2022. Mũirĩtu akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra rĩu he handũ ndĩronire tũbeca tũnini, na tondũ ndwĩraga gũthiĩ kũrorwo ndĩrenda tũthiĩ ũkarorwo. Niĩ rĩrĩa twagĩthire magĩkĩnjĩra rĩu no wanjie gũkinyithia kũgũrũ thĩ, noguo ndakĩambirie o kahora o kahora o kinya rĩu ũmũthĩ ũyũ. No rĩu kũgũrũ kũu nĩ kwabataire gũtwaragwo kiriniki onakuo, no ndiahotire. Koguo kiriniki ĩrĩa njĩrĩga mwaka ũcio ũrathirire mweri-inĩ wa gatano, na ta rĩu ũngĩrora nĩ ũrona nĩ gũthiaga gũkaimba ona gũgatura rĩngĩ o haha joint-inĩ. Rĩu nĩguo ngakĩona rĩu mũtũrĩre no kũritũha ũraritũha, tondũ ta rĩu akorwo nacio nĩ ciana ciakwa gũtirĩ mũndũ wĩ wĩra, akorwo nĩ ũcio mũkũrũ no aigua arĩ o nyũmba, akorwo nĩ mwanake ũrĩa ũmũrũmĩrĩire nĩ mwanake warĩ mwega, mwanake werutagĩra wĩra wa biacara, mwanake watũteithagia nĩ arũgamaga na ithuĩ. No rĩu hakinyire handũ mwanake ũcio thaa ici akomaga street-inĩ, ũcio ũngĩ nake nĩ kũnyua, yani kwĩrigwo. Ngarigwo nĩ atĩa gwathire tondũ ũguo tiguo mahanaga. Na harĩa ũkũiguaga ngiuga ũhoro wa bamĩrĩ ĩno gũkũ hikĩte he mũrũ wa nyina na mũthuri wakwa. Mwanake ũyũ wa kerĩ agĩthiĩ form 1 nĩ twatigĩtie 1,000 nĩgetha mbeca cigane. Ngĩra mũthuri wakwa tondũ nĩ njũĩ brother yaku ndangĩaga 1,000 nĩ tũthiaga atũkombere, wona nĩ ũkũmũcokeria. Ithuĩ tũgĩgĩthiĩ kuo itekũmenya kana hihi hakĩrĩ ũru. Na rĩrĩa twathire twakinya tũgĩkĩmwĩra tũkwendaga ũtwethere 1,000 tondũ mwana akaingĩra rũciũ cukuru oke ndona handũ ndĩrarutĩte wĩra nĩ ngagũcokeria. Rĩu nĩguo erwo nĩ mũthuri wakwa. Ona tarĩkĩtie oigire niĩ ndĩnacio na ndingĩmũhe. Agĩkĩũrio nĩkĩ, akiuga na kaba ndĩcikie rũĩ cithiĩ na maĩ. Akĩũrio nĩ ũndũ wa kĩ,
tondu nie uria menete riu akinjira uria we ngumenete ngamena nginya ciana ciaku. Ngikimuria ni atia ngwikite kana hihi ndanagwika tondu ona mundu angihitia ni kwirwo eragwo. Na ungikimena niki na ni ndirona ta ndakuhitiria. Na riu ningiri hihi no ukimene tondu ndi wa guka nacio ciana na ni cia brother yaku agicimenera ki. Akiuga uguo niguo ndoiga. Na ni ona mangigathoma ona mathome ona matonge magie makari matikanandeithie ona mundu angikanginyira bara ndakanangue. Nie ngikiuga hatikire na thina akorwo uguo niguo wona wega nguga no wega tondu ndiri undu ingika. Ithuĩ nĩ twaumire kũu na tũkĩinũka. Na wageririe kũria mũthuri waku hihi no ũkorwo na thĩna menaguo nake? Ndanoria nginya sister ciao iria ngũrũ arĩa gũgĩtuĩkaga nĩo mamarerire nyina akue tondu nyina njiguaga akuire 1969 magĩtigĩrwo arĩa makĩrĩ akũrũ. Manoka na ngamoria kana hihi ithe wa Cecilia he mũndũ anahĩtĩria. Makanjĩra aca. Ngĩmoria na rĩu niĩ hihi he mũndũ ũngĩrũgama oige hihi ndanamũhĩtĩria kana tũgacinũrana kana ngeka ũndũ hihi ũtanamũkenia. Akĩnjĩra aca ndũrĩ wahĩtĩria mũndũ. Ngamoria na rĩu rũmena rũrũ rumaga kũ kana rwaumire kũ rwa gũkinya handũ brother yanyu akanjĩra ũrĩa amenete nĩguo amenete ciana ciakwa. Akĩnjĩra rĩu ũrĩa tũngĩkwĩra no tũkwĩrire ũtigane nake tondu ũguo nĩguo aragia. Ngĩmera aca niĩ njũĩ mũndũ ekũgimara ngĩmera niĩ kwanyu ithe ndahikire ndĩ mũnini mũno. Ndahikire kwanyu ndĩna mĩaka 15 na hihi mĩaka ĩyo 15 mũndũ ta niĩ no ongĩrwo hihi no ahĩtie atekũmenya no niĩ ndirĩ ndahĩtĩria mũndũ na nĩ mũroiga ndirĩ ndahĩtĩria mũndũ. We nĩkĩ kĩngĩtũma arie mĩario ta ĩyo na araria nginya mĩario ĩgiĩ ciana cia mũrũ wa nyina. Ngĩmera koguo niĩ ndiakenire na ona nginya ũmũthĩ ũyũ ciugo icio no cindurumũkaga thĩinĩ wa ngoro yakwa tondu nĩ njikaraga ngeyũria nĩkĩ ndamwĩkire. Na rĩu ningĩ ndarora kũringana na ũrĩa tũtwaranaga na inyuĩ na ũrĩa ta rĩu mũthuri ũyũ ngiĩkaga nake haha mĩaka ĩyo 8 arwarĩte gũtirĩ mũndũ wanyu ona ũmwe umaga na njĩra ona agakĩrehe ndawa tu ciake. Na nĩ ndĩmũhũragĩra thimũ ngamwĩra rĩngĩ ndarĩ na ndawa cia kũnyua na nĩ mũĩ rĩrĩa aga ndawa icio nĩ anyitĩkaga kana agacokererwo nĩ thĩna wa mwĩrĩ. Na gũtirĩ ũndũ mwĩkaga ona ndawa mũtiragũra. Koguo nĩ njikaraga ngĩyũragia ciũria nyingĩ ngeyũria nĩkĩ hihi gĩathiĩte na mbere kana gĩathire na mbere no inyuĩ mũnjĩraga gũtirĩ. Niĩ ngakĩiganĩra. Rĩu thaa ici tũraria nawe mũthuri ũcio thibitarĩ kwa ihinda rĩa mweri ũmwe na thikũ na wiki ĩmwe tondu ndamũtwarĩte mweri 27 December. Na nĩgetha acoke thibitarĩ mweri-inĩ wa 7 mwaka ũcio ũrathirire anjirie gũthuguma thaka. Na ndahũrĩire andũ ao thimũ nĩ ndamahũrĩire thimũ na ngĩkĩmera ithe wa Cecilia rĩu mũthuri wakwa gathĩna karĩa arĩ nako 2018 nĩ gacoka. Sister yake ũcio mũkũrũ harĩa njikaraga na harĩa arĩ ti handũ hanene mũno tondu nĩ handũ okaga magũrũ. Na ndokire hĩndĩ ĩyo tũgĩikara we ihinda ta rĩa mĩeri 2. Rĩu thĩna ũrĩa ũkĩanjia kwĩhĩrĩria ngĩmwĩra rĩu ndamũhũrĩire thimũ na mũtirĩ mũroka ona kũmuona mũkĩonekana nĩ thibitarĩ tondu niĩ nĩ mũkĩũĩ niĩ ũrĩa hiana na ndirĩ na ũhoti wa kũmũtwara thibitarĩ. Nĩguo ũcio mũkũrũ okire na rĩrĩa okire agĩgĩkora nĩma nĩ mũrwaru. Agĩkĩnjĩra rĩu ũndũ ũrĩa ũgwĩka hũrĩra ciana ciakwa thimũ ũciĩre acio matingĩaga ũndũ mangĩka. Niĩ nĩ ndahũrĩire ciana ciake thimũ na ona cia sister ciake
ngĩkĩmera ithe wa Ciria nĩ arwarire na torĩa mũkĩũĩ niĩ ndirĩ na ũhoti, ciana ciake nĩ mũkĩũĩ ũrĩa ciaikarire, koguo niĩ ndĩrenda ũteithio wanyu mũke mũtware mama wanyu thibitarĩ tondũ niĩ ndirĩ na ũhoti. Manjĩrire o matirĩ na mbeca, ngĩkĩmera hatirĩ na thĩna. Mwanake ũmwe wake akiuga na ti niĩ arera rĩu arahũrĩra mũirĩtu wakwa thimũ, ĩra mami wanyu ethe ngari kũu moke thibitarĩ Kiambu, makinya mahũre thimũ niĩ ndĩhe ngari mbeca. Mũirĩtu wakwa akĩnjĩra, ngĩmwĩra rĩu ũguo gũtingĩhotekeka tondũ rĩrĩ, na ndikĩũĩ kana nĩ mbeca ciao mataranjĩhokera ndikĩũĩ, no ndingĩoya ngari haha na nĩ andũ tũtobaine, njũke Kiambu njoke kũhũraga thimũ atĩ matũme mbia cia ngari, na thimũ nĩ thiaga ĩkahora kana ĩgathira mwaki, ingĩcoka njĩrane na mwene ngari atĩa? Mũirĩtu wakwa agakĩmwĩra o ũguo, akoiga ĩhĩ ona we no ũmetĩrie Uber ũmatũmĩre, agakĩmoria rĩu niĩ ndetia Uber ndĩmatũmĩre atĩa, na tondũ mwĩna ngari kaĩ inyuĩ ũmwe wanyu atangĩrutĩra athiĩ agĩre baba amũrehe thibitarĩ, handũ ha maũndũ macio mothe mbeca icio mũngĩarĩha mũhũthĩre cio mũthiĩ mũmũgĩre. Matiagĩũkire. Niĩ rĩu rĩrĩa ndonire rĩu nginya nĩ anjia rĩu mathugumo manjia kwĩhinga matiroima niĩ ndathire kũrĩ andũ, o ũrĩa ndakora niĩ ngamwĩtia kĩrĩa enakĩo, ngĩona ciringi 5,000 mweri wa kenda, rĩu mwaka ũyũ ũrathirire. Mũtumia okaga rĩngĩ gũtũrora agĩũka, akĩnjĩra nĩkĩ ithe wa Ciria ahana ta mũrwaru, ngĩmwĩra ndaraigua wega, akĩnjĩra to nĩ aroneka ti mwega ũkwenda atĩa, wĩna mbia tũmũtware harĩa he gathibitarĩ kena hau getagwo Jotram, ngĩmwĩra niĩ haha ndĩna 5,000 na tondũ nĩ njũĩ no tũkũrĩhio goro taxi tũgwĩka ũrĩa wothe tũngĩhota tũthiĩ na nduthi. Akĩnjĩra hatikĩrĩ na thĩna, rĩu we mathire na nduthi ĩmwe amũnyitĩte na niĩ ĩmwe, tũgĩgĩkinya thibitarĩ. Rĩrĩa twakinyire ndagĩtarĩ akĩnjĩra mũrwaru waku to nĩ aroneka nĩ mũrwaru kandi yaku ĩhana atĩa NHIF, ngĩmwĩra haha ndĩnayo no ĩna thirĩ wa mĩeri 2, akĩnjĩra hatirĩ na thĩna niĩ nĩ ngũgũteithia ũrĩa wothe ingĩhota, ũkũrĩhĩra mĩeri ĩyo 2 na ngũrorere kana ĩna penalty, na rĩrĩa andoreire akĩona ĩna penalty ya 350, agĩkĩnjĩra rĩu ũkũrĩha penalty ũcoke ũrĩhĩre kandi, nĩgetha mũrwaru ũyũ akome tondũ ndangĩinũka hana ũũ. Na ũguo nĩguo ndekire, na agĩgĩkoma, ngĩkĩra andũ ao nĩ akoma. Nĩ mokire thabarĩ ĩmwe tu, no ona moka hatirĩ ũteithio maroka naguo kana ona gũkĩmenya kũrathiĩ atĩa kana ndagĩtarĩ kana mũrwaru arathiĩ atĩa. Na ihinda rĩa wiki ĩmwe na nuthu akĩheo rũtha akĩinũka, na tũgĩgĩũka mũciĩ. Twoka mũciĩ thutha wa ningĩ wa ciumia 2 agĩcokererwo. Rĩu hĩndĩ ĩno akoma kũrĩa nĩ mweri 28 na oima mweri 5 mweri wa 10. Ũguo thutha wa ciumia 2 agĩcokererwo, na rĩu agĩkorwo wazi biũ tondũ rĩu nĩ thakame biũ thakame ĩroima ĩna nginya makũmbũrũ. Niĩ ngĩkĩmera rĩu nĩ acokererwo rĩngĩ na rĩu niĩ ndirĩ na atĩa kana atĩa. Matiokire hĩndĩ ĩyo, niĩ ngĩtũra hũrĩte thimũ ndiranoga, no December-inĩ ngĩhũrĩra mwarĩ wa nyina wĩho wĩikaraga Nairobi, ngĩmwĩra rĩu ndũrĩte ndĩmũhũrĩire thimũ na ngamwĩra ũrĩa mũthuri wakwa ahana, mũtiroka kũmuona na mũtirĩ ũndũ mũreka kana mũgĩtũme mbeca kana mũgĩũke mũmũtware thibitarĩ. Akĩnjĩra no tũgũka. Kwĩ mweri 19 ĩyo nĩguo ndamũhũrĩire rũcinĩ, ngĩmwĩra rĩu niĩ nĩ ndanoga, nĩ kwĩrorera mũthuri wakwa agĩteceka na ndirĩ na ũhoti wa kũmũteithia, na niĩ ndikũmwĩrorera rĩngĩ, koguo mũmenye ũrĩa mũgwĩka. Mweri ũcio 19 nĩguo okire, ũcio rĩu ũikaraga Nairobi, na rĩrĩa okire agĩgĩkora nĩ mũrwaru na nĩ mwĩhĩre biũ, nĩguo anjĩrire gĩethe handũ he ngari tũmũtware Kiambu, na tũkĩmũtwara Kiambu. Ndagĩtarĩ magĩthiĩ makĩmwĩka ithimo iria mekire na magĩkĩnjĩra rĩu tũkũmwĩkĩra mũbira
muinuke nake no rucio ugoka mbuke kiriniki. Riu nona ni mweri 19 December ugoka mbuke kiriniki nigetha thina uria naguo ri onaguo ni ndagitari wa murimu uriku. Niguo ndamoririe tondu niki muona thina resort cioima atia. Ndagitari akinjira tutirenda kuga uguo tureciria niguo na nikio turenda mbuke kiriniki. Na ndagitari rira uria ukamuona ri nditire mukaheo muka make sure ni mwahurwo mbica ingi iria mugoka nayo kwi ndagitari. Ngikimuria tondu muona atia, akinjira hena wimbo uroneka wi thungi-ini ya mathugumo no tutirenda gwiciriria kuga ni kiu tureciriria. Ngikimuria mureciria tari ki, makinjira turona hena dalili ta ya cancer no tutirenda kuga nio. No kuringana na uria guthionetwo ni ndagitari ri, ndagitari niwe ugatua na haha nitwandika ni arabatara surgery. Ngikimera no wega. Nie tukiinuka mucii na murwaru wakwa na tugikara nake. No thutha wa wiki imwe ri nginya kioro gikirega gucoka kuma na mubira uyu ekirirwo ri ukirega kuruta nginya mathugumo. Riu nginya nda ikianjia kuimba. Ngihurirwo mwari wa nyina ucio wi Nairobi tondu ni tawe wakinjiguire. Agioka kuri mweri 25 December. Oka na riria akorire uria hana na ruo ruingi na gucaya, kioro ni araigua no gitiroima, mathugumo matiroima, nda ni yambirie kuimba. Akiuga riu tugwika atia, ngimwira na dawa iria arandikiirwo ri already ni irathirire koguo ndari na dawa. Nie ngihurira ndagitari ungi wi kuu thimu ngikimwira uria murwaru wakwa ahana, ngimwira ona kioro ndarathie. Akinjira he dawa ngukwenderia nayo ni njega ni kumuteithia kumwikira. Ngikimwira no ukire ukimwikagira. Niguo okire akinyenderia dawa iyo 450. Hindi iyo riu nacio mbeca icio ndaheo ni mundu ungi. Anyenderia ri na agitiga amwikira. Amwikira ndiamuteithirie. Ngimuhurira ringi ngimwira dawa iyo ndinamuteithia. Akinjira riu murwaru ucio waku arabatara gukorwo e ward. Koguo riu ngira sister yake riu ri uyu no acokirio thibitari tondu riu ona kumwirorera haha no thina urathie ugikaga atia ukiongererekaga. Na niguo twamutwarire kwi mweri 27. Na twamucokia 27 ri agikwo ithimo oro ta iria ekitwo ria mbere na makiona result no iria eka atia yoima. No riu ndagitari agitwira tondu haha mathugumo matiroima ri he mubira turenda mugure na no muwonire Nairobi Mobi House. Na mubira ucio ni wa 4,000. Na tondu tutiari nacio ithuĩ twararire kuu fomu-ini. Muthenya ungi tukigeria kuhurira andu thimu aria ndanaruta wira nao magigituikiria mbeca cigikinya 4,000 magikihota kugira mubira ucio Nairobi. Koguo macokaga kindu thaa 9. Macoka thaa 9 ri ndagitari niguo amwikirire kindu thaa 3 cia hwaini. Nekirwo mubira ucio ndagitari agitwira riu no nginya akome nigetha tumurorere guku thibitari. Na niguo riu agikomire hindi iyo. Thutha wa gukoma ri mweri 4 ngihurirwo thimu ni ndagitari tondu nie ndagicoka ndiahotire gucoka ringi Kiambu. Akinjira riu ri turenda goka Friday rucio nigetha hena indo turabatara murwaru waku turenda gukamutwara theater Saturday. Uguo ugoka rucio na uke tene nigetha indo icio turabatara ri cibatie gukorwo cikinyite gutanakinya Saturday rucini. Nie ngikihurira mwari wa nyina ngimwira tucemanie Kiambu wi tondu ndirahuriirwo thimu ndirakirwo no na agigiuka ndagire guka. Oka ndagitari agigitwira riu hena silage mukugura tondu mathugumo maria ni mararega kuma nigetha tumukucagie na silage ino. Ithuĩ nĩ twagĩthire na tũkĩgũra silage 3 na makiuga hena mbica arenda kũhũrwo ya gĩthũri tũkĩrwo tũrĩhe. Tũgĩkĩrĩha 5,000 tũkĩrwo hena nguo 3 cia theater tũkũgũra na tũgĩkĩrwo kũrĩa tũkũgũra na tũkĩheo nginya namba. Koguo ithuĩ twatigire nginya twetia nginya nguo icio na tũgĩtigĩrĩra nĩ ikũrehwo.
Ũguo ndiainũkire ndethire gwa kũrara Kiambu. Saturday rũcinĩ rĩ ngĩroka kuo. Rĩu Saturday ya mweri ithathatũ nĩ rĩu mũthenya wa thieta, nĩgetha ndĩkĩmenya kana no arathiĩ thieta kana gũthire atĩa. Ndaroka ndagĩtarĩ akĩnyona akĩnjĩta, akĩnjĩra rĩu rĩ tũtinatwara mũrwaru waku thieta. Ngĩkĩmoria nĩkĩ, akĩnjĩra tondũ pressure yake nĩ yaicire na yuma 230. Koguo tuona tũtikwamba kũmũtwara, twambe tũgerie ũrĩa tũgwĩka tũrore kana nĩ kũgũa, onakorwo nĩ hwainĩ tũmũtware. Ngĩkĩmera no wega, niĩ na ngĩgĩthiĩ he mũrwaru wakwa ngĩmuona, ngĩcoka ngĩikara kũu kinya thaa 7 ndĩkĩrore kana thakame nĩ gũkorwo yagũa, na ndagĩtarĩ akĩnjĩre ũrĩa marona. Koguo rĩrĩa ndacokire thaa 7 rĩ, ndagĩtarĩ tũtionanire, no ngiuma nĩ twacemanirie mũrango-inĩ na agĩkĩnjĩra thakame ndĩrĩ ĩrahaica, ndĩrĩ ĩragũa. Koguo wona yagũa nĩ akahũrĩra thimũ anjĩre. Niĩ ngĩkĩinũka Saturday ĩyo. Ndacoka rĩ, he message nderĩtwo ĩkũingĩra thimũ-inĩ ya NHIF, tondũ ũrĩa gwatuĩkire nĩ egũthiĩ thieta nĩ nderirwo kandi ĩyo top up nĩgetha ĩrũgamĩrĩre thieta. Na bamĩrĩ yao magĩgĩcangana mbia, mbeca iria yendekaga ngĩ top up. Koguo message ĩgĩũka Monday hwainĩ. Yoka rĩ, kerĩ ka mweri kenda ngĩcoka kuo. Ngĩgĩtwara message. Ndagĩtarĩ nake rĩrĩa anyonire akĩnjĩta ngĩthiĩ. Akĩnjĩra rĩu ona mũrwaru waku tũrenda kũmũhe referral athiĩ Kenyatta. Ngĩkĩmoria rĩu ningĩ nĩkĩ. Akĩnjĩra tondũ rĩu rĩ, ona macini iria cingĩmũthondeka no cionekire Kenyatta, na ndagĩtarĩ wa mũrimũ wake no onekire o Kenyatta. Ngĩkĩmoria rĩu na nĩ mwamũtwaraga thieta Saturday ka kũrathire atĩa. Akĩnjĩra ũguo nĩguo maronire. Gwagĩtuĩka nĩ egũthiĩ referral rĩ, ũrĩa rĩu ndakorire hau reception akĩnjĩra rĩu rĩ, ona nĩ tũmũ-discharge-ĩte, nĩ twandĩkĩte fomu ya kũmũ-discharge, tondũ Kenyatta gwatuĩka gũtirĩ itanda, na rĩu no athondekagirwo outpatient. Ngĩmoria rĩu outpatient na mũrwaru ũrĩa nĩ mũrona ndarĩ ũndũ arahota rĩ, ndaraikara thĩ, nĩ mũhote biũ, rĩu nĩ kuga outpatient nĩ agathiĩ agathondekwo tũkainũka nake. Na nĩ mũrona condition yakwa, niĩ ndĩ wiki kũrĩa ndĩ, kairĩtu karĩa kanini nĩko ndatũmire gokage kũmuona tondũ niĩ ndiĩhota gũkaga kuma na kũu nginya gũkũ. Rĩu moiga nyinũke nake ahana ũguo rĩ, ithe ti niĩ rĩu ngũthiĩ kũrwara makĩria. Makĩnjĩra rĩu no gũthire ũguo tondũ rĩu rĩ, hatirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩka. Niĩ ngĩmwĩra nĩ tũgũkĩaria na bamĩrĩ yao ĩ, makĩmenye ũrĩa megwĩka. Rĩu rĩrĩa twaririe na bamĩrĩ yao rĩ, makiuga nĩ mekũmenya ũrĩa megwetha mbeca mamũcenjie thibitarĩ. No nĩ ũndũ ũtarĩ wahota gũkinyanĩra kinya ũmũthĩ ũyũ. Rĩu Thursday ya last week rĩ, nĩguo manjirie kũmuongerera thakame, tondũ moigire nĩ atete thakame nyingĩ, tondũ ndarĩ atiga gũthuguma thakame. Makĩmwĩkĩra Thursday ĩyo na Monday ya wiki ĩyo ĩrathirire. Na makiuga nĩ atigĩtie pint ingĩ 2 cia gwĩkĩrwo, ũrĩa itoĩ kana kinya ũmũthĩ ũyũ nĩ mamwĩkĩrĩte. Rĩu mũrwaru wakwa arĩ o hau, thibitarĩ, arĩ o thibitarĩ. No Monday ĩrĩa yarĩ ho tondũ nĩ ndathiĩte ndagĩtarĩ nĩ anjĩraga mamwĩkĩra pint icio 2 nĩ mekũmũhe rũtha. Rĩu rĩ, ndagĩka ĩno watwĩra nĩ athingĩkanĩte, mũrimũ nĩ makũrire rĩu nĩ ũrĩkũ kana ona manakwĩra? Ndagĩtarĩ akĩnjũria nĩ anjũririe nĩgetha mamũ admit rĩ, nĩ anjũririe bladder cancer ĩno yamenyekeire kũ. Ngĩmera niĩ mweri 19 nĩ ndamũrehete gũkũ, na ithimo icio arekirwo no ciekirwo hĩndĩ ĩyo, na ngĩkĩmuonia kandi icio. Ngĩmũria koguo nĩ mũrona tarĩ cancer. Akĩnjĩra no kũhotekeke no tũtirĩ na ũma. Ũguo nĩguo ndagĩtarĩ anjĩrire. Thengiũ mũno, ndĩrenda ũheane namba yaku ya thimũ na ũkĩhoya Kenya kĩrĩa ũngĩenda magũteithĩrĩrie nakĩo. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0726 365 674. Njokere o rĩngĩ 0726 365 674.
Na haha no nyende nguonie rĩrĩ mbica ya mwanake ũcio, ũnjĩre biũ biũ kana nĩ kawaida ya mwana ngũtũmĩre WhatsApp-inĩ. Okay, nĩ sawa sawa. Mwanake ũcio rĩu arĩ o street-inĩ? Arĩ o street-inĩ. Na reke njuge rĩu kũu arĩ aheagwo gĩa kũrĩa nĩ eroreri. Haha nĩho akomaga, mbica ĩyo ndatũmĩirwo nĩ mũtumia wahĩtũkaga akĩmuona. Thaa ici nĩkĩ aikaraga ũguo ekũ? Kĩrigiti, hau Kĩrigiti. Na kaingĩ ũngĩthiĩ hau ndũngĩmwaga. Meciria make me sawa kana ndamenyaga? Niĩ nyonaga rĩngĩ tarĩ depression yamũnyitire, tondũ no aigua nĩ mũndũ wethũkũmagĩra. Na reke njuge ona anakorwo ĩrĩ ũteithio witũ, no agarũrũkire oro rĩmwe. No ngĩigua ũyũ nĩwe mũthuri na ũrakĩmuona e thibitarĩ. He mũtumia wanjĩrire he hĩndĩ anyuaga bangi, na nowe ũyũ rĩu e hau Kĩrigiti aikaire thĩ kahiga-inĩ. Rĩu na thutha wa ihinda inene agĩcoka agĩtiga, nĩwona. Rĩu akoragwo ũguo. Ũkũnjikĩria mbica icio ciothe? Nĩngũgwĩkĩria. Haya, thengiũ mũno mwĩroreri witũ, tũgũkinya hau mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩwakĩigua rũgano rũkĩrĩ rũritũ mũno, na no tũgĩkũhoe ũgĩkorwo hau wĩna ciringi ciaku 10, 100 kana 1000, no ũgĩteithĩrĩrie bamĩrĩ ĩno nĩguo hihi onao magĩkĩhũthĩrwo nĩ mũtũrĩre wa mũrimũ ũrĩa hihi marakĩgerera ndagĩka ĩno. Niĩ njĩtagwo George wa Kamau, thengiũ mũno, tũcemanie video-inĩ ĩyo ĩngĩ.